Mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩrathararire kwa ihinda barabara-inĩ ya Naivasha gũthiĩ Mai Mahiũ thutha wa mbũri 21 kũgũthwo na gũkua nĩ rori ĩrĩa kũrerĩkana ĩratwarithĩtio na thibindi ya igũrũ mũno. Mũtino-inĩ ũyũ mahiũ mangĩ 50 nĩ maraguraririo ũru nĩ rori ĩyo ĩrĩa kũrerĩkana ndereba wayo ndanarũgama thutha wa mũtino ũyũ kũhanĩka. Hiyo rori haingeweza kucontrol hiyo speed, so ikagonga hizo kondoo. Watu wanaenda speed mbaya. Sisi tunaona hiyo ni mbaya kwa sababu hapa iko zebra crossing na hapa kuna maji. Mbuzi yetu na ng'ombe na mali ya watu ya hapa, kila mtu analete mali yake ikuje kunywa maji hapa. Ũndũ ũyũ nĩ ũramborũrire marakara kũrĩ gĩkundi kĩa arĩithi a mahiũ arĩa marathararirie mĩhang'o ya ũkui makĩgeria gũthara mahiũ mao kuma barabara-inĩ ĩno. Dereva amekosea sana. Angesimama tu kwa maana hatungekuwa na shida yote. Angesimama tu tujue vile tutasuluhisha, lakini amegonga na akatoroka. Tunapambana tusaidiwe na serikali kutafuta hiyo gari, juu gari imeumia, lakini tunaendelea kufuata. Kũringana na amwe ya aikari a mwena ũyũ, makĩria ma mahiũ 200 nĩ makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ĩno, rĩu magĩikia rĩtana rĩa kwenda gwĩkĩrĩrwo mĩtũro ĩrĩa gũteithĩrĩria kũnyihanyihia mĩtino barabara-inĩ ĩno. Kama ile kondo nyingine 50 yote itaenda kukufa, huyu mtu amepata $500,000 amepoteza. Huyo mtu utapeleka yeye wapi na ana kazi? Hii ndio kazi yake. Watoto wanategemea hiyo waende shule. Hakuna msaada mwingine unapata na hiyo marori. Wanakimbia ni kama sijui nini mbaya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Gathoni, Wang'ang'a.